Thengi muno urakinya mukira wega kuma kaunti ya Nyeri muthenya umuthi tukimurora ũteti wa bũrũri na makiria kurumirira namba kurumirira wandikithia wa mbeũ njithi aria marakorirwo makiandikithia taikia akura mihango ĩrĩa ĩragithiaga na mbere ya njira nyandanduku na mihango ĩno nĩ ĩragithia na mbere ona thengia ona gutika ĩragithia na mbere thĩinĩ wa ceceni cia IBC thĩinĩ wa icigo cia ũmbunge guothe bũrũri-inĩ muthenya ũmwe tukire namba ici kana andũ aya mareyandikithirie magucenjia ũteti wa bũrũri na wa icigo itiganĩte na njĩra ĩrĩkũ muthenya ũmũthĩ ndina mũtongoria hau akĩnjĩra hihi maũndũ maya kana ũteti wa bũrũri ũgũcenjia na njĩra ĩrĩkũ na makĩria gũkũ gwitũ kaunti ya Nyeri. Nĩ turona atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ĩretĩkĩrire gwĩtĩkĩra atĩ no mũhaka maumĩre na turonire Nyeri ĩroire 46,552 ũguo nĩ kuga atĩ mbeũ njĩthĩ yerwo tuko kandi nĩ ĩretĩkĩrire na ĩrauga tuko kandi no rĩu tukwenda tondũ nĩ ndĩraigua kwĩna registration bado twĩna room for improvement no mwaka tũthiĩ na mbere after 3 months IBC yahingũra rĩngĩ twĩke atĩa tũcokere ndeto icio nĩgetha rĩu rĩ andũ angĩ moke niĩ ndĩrona twagĩrĩirwo gũkorwo na ngiri ta 200 merũ Nyeri. So that is what I'm saying. So we are quota with there 25% already of the voters, so we need another 150,000. Iyo nĩ rangenia muno tondũ nĩ rona ni atiriri mbeũ njĩthĩ nĩ ugĩte atiriri we must participate, we must be part of this process na nĩ kĩndũ kĩu nĩ kĩrangenia muno tondũ niĩ ta mu Gen Z ta mu millennial nĩ ndĩrakena muno tondũ ĩno icikura nĩ cikura cia change nĩ cirona ni atiriri matirenda ũrĩa maũndũ meragwo tene na to kuoya kura nginya nĩ kũrĩa gũthiĩ irebe-inĩ na gwĩka atĩa gũikia kura koguo nĩkĩo niĩ ngenete muno kũigua atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ĩraringana na ithuĩ ĩkarũgama na ithuĩ ĩkauga twĩ haha na tũgũthiĩ mbere na hiũndũ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩnjuge rĩtwa kũmakia atongoria arĩa marĩ kuo arĩa marona kana arĩa makoretwo makĩrwo nĩ mbeũ njĩthĩ maũndũ marĩa makoretwo mũgĩka matiratũkenia. Ũrĩa ndĩrona ti kũmamakia nĩ atĩ youth nĩ ĩra demand change na change ĩyo no mwaka ĩkona nĩkĩo ũrona nginya ta ithuĩ tumĩte na kũu nĩ marageria ona ithuĩ gũtũmakia arĩa tũrarũgama no tũtiendagĩrio guoya tondũ ithuĩ tũkĩte kũrũgama na anake aitũ arĩa matarĩ na mawĩra maratabara magetha maũndũ marĩa mangĩona makona matiramona kĩgĩna kĩa county makona gũtirĩ mũndũ maitho mao ma county makona atĩrĩrĩ nĩkĩ tũngĩona koguo nĩ ũrona atĩrĩrĩ mbeũ njĩthĩ ĩna kaũndũ karetwo hanga nĩ ũrona atĩrĩrĩ tũrenda gũthiĩ mbere na tũtienda gũgucio thutha rĩu rĩngĩ na nĩkĩo no mũhaka tũrute magũrũ na kũrĩa tũramaigĩte rĩu tũke ta mbeũ njĩthĩ we lead the process. Nĩ wakĩiguĩra atĩ mbeũ njĩthĩ arĩa makĩoete kura mareka ũguo nĩ ũndũ wa kuona atĩ nĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩka makiuga nĩ mona ũgarũrũku wa maũndũ macio na kuma gũ kaunti ya Nyeri ngĩcokia Moro studio ngetwo Thĩũri wa Mbogo.